Riri wa Kikuyu Vibes gira guku via number one entertainment channel muthenya wa umuthi twi gukiharo kia ndege gukorwo tukiamukira njamba twendete muno ya mugithi ti ungi etagwo Waithaka wa Jane na guku ithuĩ tukiambĩrĩria tugaga no nginya agatuhutiria rwĩmbo na ndamenya nĩ gũkoretwo akĩnjĩra tũmwĩtĩrie ahutio hanini gathabarĩ kwĩrwo atĩa njamba Ndiĩ na ũru. Karibu sana. Thank you. Tutanambĩrĩria mwĩrori gũkwendaga kwamba kũhutirio na ugire ahutirio gathabarĩ kembe mahutirie gathabarĩ Ũndũ mbĩtwe wa kĩriganĩro angĩagĩrwo nĩkĩo ndainĩra Ngai wakwa rũrũ hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ nĩ gathabarĩ nĩ gathabarĩ na nĩkĩo twĩ haha mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũgĩ celebrate ndĩreciria this is your third tour out. Is it third? Yeah, is third. Ya gatatũ. Rĩu twendaga gũkorwo tũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ thabarĩ yaku rĩ ĩrahanaga atĩa mwĩna mũndũ ũgĩtonyaga? Thabarĩ itũ ndĩrarĩ njũru ĩrarĩ njega o wega macambĩki namo nĩ maratwetereire o ũũ wega gũkinya maratwamũkĩra o ũũ wega kũrĩa Qatar kũrĩa Saudi na kũrĩa ũguo Dubai kwagĩrĩru nĩ ũndũ wa Mwathani. Kĩrĩa gĩngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩona ũthiĩte thabarĩ cigana ũna kũu rĩ nĩ kuonania kũu kwĩna Akenya makwendete mũno mendete nyĩmbo ciaku mũno ta tũhe iyo experience yaku na Akenya. Ndikuga Akenya matiendete but those people tondũ nĩ Akenya o nao but andũ acio me kũu nĩ mationaga mũgithi rĩu mangĩcoka macererwo nĩ mũini ũrĩa mendete I think nĩ makenaga makĩria nĩ kwarĩ kwega na magĩkenererũka gĩkeno kĩrĩa gĩakenagwo nĩ akeni arĩa makenaga magagĩkenũka. No tũkorwo kũmenya atĩrĩrĩ andũ arĩa makorwo magĩbanga mĩũgithi-ino rĩ kana makorwo makĩ-involve nĩ andũ arĩa Akenya me kũu kana mambaga kũmũhũrĩra makamũria kwĩna cio tũrabanga, how does it the coordination? Mostly rĩu twambie ta Qatar no nginya angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũratũkinyĩra ũtarĩ Mũkenya rĩ nĩ aranĩirie na Akenya na akaigua Akenya nĩ mendete mũcanii fulani na nĩkĩo ndauga no nyende kuga atĩrĩrĩ no nyende ithuĩ ta Akenya aitũ arĩa me kũu wona arĩa me kũu matige kũhũrana tondũ no makĩhũranaga makorwo makĩnyitĩrĩra ũmwe wao one mbeca nao makorwo makĩreherwo mũini wao. Gũkũ kũngĩ guothe tũrarehirwo nĩ Akenya. Saudi Arabia nĩ Mũkenya wega mũno etagwo Kiongozi, gũkũ Dubai nĩ Mũkenya etagwo Chris Liam Wambũgũ no kũrĩa ũguo Qatar nĩ mũndũ ũngĩ wa bũrũri ũngĩ onakorwo Kaburuti nĩ akoragwo igũrũ no horo ũcio wa gũtwara andũ kũu. Koguo nĩ management ĩkoragwo ĩkĩ-coordinate na macambĩki anyu makarora makauga tũrenda kũrehe ũyũ na ũyũ na ũyũ. Mbere ya ũthiĩte rĩ nĩ mũrakoretwo mwaruta rwĩmbo na mũndũ ũgwĩtwo Kanaite K. Yes, ndĩrenda gũkorwo ngĩmenya atĩ no menya mũndũ arĩgwĩka collab rĩ kũrĩa andũ mathiaga makauga mũtinoka na ng'athia kũrĩ mũgithi tũra expect rĩngĩ ũgĩcoka kũmũnde na rĩngĩ ta Kanaite kana mũndũ mũkĩte collab. Maybe God willing kana o ene macambĩki nĩo maugaga ũrĩa marenda makera mapromoter acio a kũu enda mũndũ ũyũ nĩguo oke mahũre na ng'ania no uamuzi wa mafans. Nĩ gũkoretwo na hashtag yugaga mũgithi to the world. How do you feel as an artist thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ mũgithi nĩ ũrahiũkio na njĩra nene mabũrũri maya mangĩ? Nĩ gũkena na mũtĩrĩ ngacokeria Ngai ngatho onakorwo ti andũ othe makenagĩrĩra mũgithi ũgĩthiĩ ti andũ othe makenagĩrĩra rĩrĩa marona andũ a Gĩkũyũ nĩ gũkorwo no mende no rĩngĩ tio marathiĩ nĩ njiguaga wega mũno na niĩ no nyende ũndũ ũcio ũtũre na ũtũre ona kũngĩgakinya ihinda rĩakwa to no rĩgagĩkinya rĩakwa rĩa kweherera mũndũ ũngĩ aikarĩre gĩtĩ tondũ ndũngĩtũra wĩikarĩire gĩtĩ kĩmwe no nginya ũkeherera ũcio ũngĩ nĩguo nake akorwo akĩambararwo kana akĩrathimwo kana akĩambararia kwao. Kĩrĩa kĩu kĩgire nĩ gũkoretwo nĩ kũrarĩ na fununu kidogo thĩinĩ wa industry ya mũgithi rĩ rĩmwe nĩ gũkoragwo na andũ matarendera mũndũ ũrĩa ũngĩ wega thĩinĩ wa njana yaku ya music rĩ which are the challenges ũkoretwo ũkĩ experience? No nginya ũgakorwo na andũ na nĩguo thiĩ na mbere no nginya ũgakorwo na andũ matakwendete na nĩguo thiĩ na mbere no nginya ũgakorwo na andũ marakũhũra we mwene na no nginya ũgakorwo na andũ marakũiguĩra ũiru nĩguo ũndũ wa mbere ũkorwo ũkĩririkana atĩrĩrĩ gũturia maru na kũririkania Ngai thũ ciaku no anyita acirathime na cithiĩ na mbere kuona ũgĩtherema. So rĩ industry no nginya ĩgakorwo na ũiru industry no ĩ ũiru mũingĩ mũno na ũru witũ nĩ atĩ tũthekanagia hĩndĩ twĩ hamwe no twathiĩ na kũu cia Waithaka nĩcio ci igũrũ.
Kuo challenges ya andu gukorwo ati murarianira no mauma hau. Are ndi kwaja ndingirianira nao nie kwaja. O maito nie ndingirianira nao nie kwaja. Nĩ maragia mageciria ndikinyagĩrwo nĩ ũhoro. Koguo tho nĩ nyingĩ. Ni mania ya Kiambu road uga ciaragia atia. Cikari o kũrĩa guothe macemanagia nĩ tũmenyaga. No rĩu rĩ no nginya tondũ rĩrĩ kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrumba na we ihinda rĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩkweheria handũ harĩkũ. Rĩu nĩ maikara hau merorere ũgĩikara wega na ũkĩrĩa wega na mũtũrĩre waku ũgĩthiĩ na mbere. Kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ njata yaku nĩ ĩrarũrũngire na ihinda inini mũno kũrĩ andũ aingĩ makoragwo mageretie mũno na nĩngũririkana by the way ndarĩ wa mbere gũkorwo ngĩwĩka interview kũrĩa mwena wa Furaca yarĩ mĩaka ĩrarĩ ho. Rĩu rĩ kũringana na ndĩramenya kũrĩ andũ makũnyitĩte rĩ wĩ wa Ithaka rĩ nĩ ũrageria kũnyitĩrĩra mbeũ ĩno njĩthĩ marakũrora? Niĩ actually rĩ ndingĩgana kana njuge niĩ nyendaga o wene kana mũndũ rĩrĩa agakinyĩrwo ihinda rĩake nĩ rĩakinya akaruta wĩra kana anyitĩrĩire nginya to ni tũtihotaga kũnyita andũ othe no hatiaga andũ erĩ atatũ no nginya ũngĩenda gũthiĩ na mbere no nginya ũkorwo na mbeũ. Ũkorwo ndũrenda kũhuka angĩkorwo ndũrenda kũhuka no kuo kũhuna kũhuna nĩ different. Ũngĩkorwo ndũrenda kũhuka no nginya ũkorwo na mbeũ. Rĩu hena mbeũ iria iroka o kahora. I think one day Ngai no akamarathima na makorwo nao makĩrũgamia na makĩnyitĩrĩra family ciao tondũ mostly kĩndũ gĩa bata mũno nĩ kũnyitĩrĩra family. Thĩinĩ wa counties rĩ nĩ gwatuĩkĩte no gũkorwo na rĩngĩ studios iria ikoragwo ikĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na nĩ tuonete kaunti ya Mũrang'a makĩria makiuga no mende gũkorwo na studio. Initiative yo we mũndũ ũrĩ na influence rĩ nĩũrona tũngĩhota gũkinyĩra atongoria ũngĩmera no twĩke no twĩke kaũndũ? Ndingĩthũrwo naniĩ kũngĩkorwo atĩ Mũrang'a county I think ĩkuo no harĩa ĩtarĩ yatuĩka exposed mũno tondũ Ndemethio nĩ atigĩte I think gĩaku na ngwĩciria ĩkuo mangĩka rĩ that story no studio Mũrang'a ndĩrona ĩkuo. Koguo njamba njĩthĩ mangĩhota gũkorwo na platform ĩyo no makorwo magĩkorwo na platform ĩyo nĩ mekũhota gũkorwo mũndũ akĩgeria bahati yake na mũndũ ndakorwo akĩmenya kĩrathimo gĩake harĩa kĩrĩ. Nĩ tuonete mĩũgithi mĩingĩ mũno mwena mũndũ wĩtagwo Baby Top na andũ makauga nĩ akoretwo gĩtugĩ kĩnene thĩinĩ wa industry. Ndĩrenda gũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩ support yaku ya Baby Top harĩ we rĩ how has it been ĩkoretwo influence industry yaku atĩa? Hakwa harĩ niĩ nĩ njega na ndingĩ-complain ona ndingĩrira na ũrĩa ingiuga no kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ atũmaga gwakwa kũrĩo na gũkanyuo na tũgaikara mũtũrĩre mwega family itũ yothe ĩgaikara mũtũrĩre mwega ngakorwo ngĩteithia family yakwa ngũhota ngakorwo maitũ nake nĩ arakenerera ũndũ ũcio nani ngaigua ngoro yakwa ĩgũkenereire mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ tũkoretwo kwĩna hĩndĩ kũrarĩ na mũgithi festival kĩ gĩothe thengia ya mũgithi nĩ mũkorwo mũgĩbanga rĩngĩ monthly irabu-inĩ rĩ do you expect something new from Waithaka ũtũthondekere wakorwo nĩ mũgithi wakorwo nĩ ta county ya Mũrang'a kana no handũ mũthenya ũguo andũ moke marĩe rwĩmbo rĩ do you want to change the industry in a way? Niĩ hakwa ũrĩa ndĩriragĩria no nyende mũno gũkorwo kwanja tũgĩthiĩ counties gũkorwo tũgĩka mĩgithi counties to counties no rĩu ũndũ ũrĩa bangĩte wa naihenya nĩ haha ũguo embassy mweri 2 Sunday ngakorwo na show nene hau ya kũrugũria rwĩmbo rwakwa rwerũ. Mweri ũrĩkũ? Mweri wa June ũyũ tũrathiĩ. Koguo ĩna rwĩmbo new song coming? Yeah, new song coming. Gũtirĩ handũ iguaga rĩmwe nĩ wenda gũgatũthondekera mũgithi handũ andũ moke kanini na gakũrũ ma enjoy mũgithi waku rather than tondũ ũmenya kũrĩ macambĩki aku no matihotaga gũka irabu-inĩ rĩ kũrĩ handũ an open ground? Ĩyo no plan no a good plan but nĩ gũkorwo ngĩbanga na nĩ gũkorwo ngĩmamenyithia Ngai akinyanĩria. Ndĩrenda kũnjia atĩrĩ relationship yaku na mũndũ wĩtagwo Joe etagwo Nyaga. Rĩu Nyaga nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhutia ũtarĩ ho. Nyaga nĩ ndigĩra partner wakwa no ndĩmwĩtire my brother tondũ nĩ tumĩte kũraya tũgatirithanio kahora. My best friend. Arĩria macambĩki aku harĩa ũmere ũkorwo now that you're back in the country ũmere show ciaku weekend no gũkorwo kuo na nĩgetha makorwo magĩũbuata. No gũcokeria ngatho macambĩki makwa othe handũ marĩ ndĩmere nĩ ndakena na nĩ ngenete akũrĩa ũguo
akore guo Gulf tour irari Gulf tour ndimacokeria ngatho muno na ndimere ni ngenete makiria niguo manyitiriire. Friday no ngakorwo haria OJ ya bypass, naguo muthenya wa Saturday ngakorwo Ashaki Thome haria Marurui, naguo muthenya wa Sunday tugakorwo kuria Kikuyu Texas. Riu tucoke tweterere area ya mweri 2 kuria ini na ithuĩ timu ya Kikuyu Vibes tũtugiragia na Bohan Entertainment Channel tugakorwo kuu tukorwo tukiaria na mashabiki aku tumenye makani moe nyĩmbo ciaku na tumenye atiriri niki mara expect mwaka ũtanathira na koguo kumugo tugakwendithĩria mahinda mega na we shabiki wa Kikuyu Vibes na shabiki wa Ithaka ingira mwena wa YouTube ukorwo ugisubscribe thĩinĩ wa channel yake TikTok, Facebook, kũndũ guothe tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na gusupport mathaga maitũ na kũrĩa mwena wa Kikuyu Vibes utikaga gusubscribe ndako getwo Karejo wa Mbogo tuthi na mbere na kunyitirira na gukenerera mathaga maitũ.